Thiini wa thama 33 mwaka wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro
kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa, gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio, ndũkanerigwo nawe rigwo, hingo igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki, wethe kĩroto na ũnene wa Ithe, ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani, mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Ikono theru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ, marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio, magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehota na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ, na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũndũ nĩagetwara o mbere ya
honokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori Ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa Hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa Nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ Kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani Ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania Ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira. Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara
nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona.
gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma.
wali tolyaku maitama ya motheni uramona ndoerera Ngai wakwa ndi mugandu njasieri akuthukiria mathirĩ na gũtha ithetha rĩa mwana waku nĩyo imire ũthambio thakame na maĩkuĩte muoyo ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
ĩno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Turuta na agĩtũthomithia. Bwana asifiwe sana.
Nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12, na ira nĩ tũratambũrũkire hanini ũhoro wa kĩruka kĩremu, na no nyende mũnjĩre tũratambũrũkirie mabuku maigana kana tũragwetire maũndũ merĩ tu, ngweterwo maũndũ merĩ tu kana matatũ, mamwe ma marĩa tũragwetire ũhoro wa kĩruka kĩremu. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya ũtũhe hinya, ũtũhe ũhoti wĩra-inĩ waku, ona ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. We nĩwe ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twambararagia. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tondũ we nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, we ũrĩithagia andũ aku, we ũmamenyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri aku, ona aya ũtuĩte mathanwa ma wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Tũririkane tu Ngai no tũrathimĩre tu o wĩra wa moko maitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke twambe tũheo rwĩmbo rweho rugaga atĩrĩrĩ, nĩ ruce rwa icio nyinĩte. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Ruce ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu, Ruce producer. Ruce wana kũrĩa Qatar, Ruce producer. Twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Nyambe andũ aya marũthikĩrĩrie, na mwarũthikĩrĩria kahora nĩ tũgũcoka tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ rĩu tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũthagathaga indo citũ cia thama. Ruce nĩ wenje. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũ
yambate betheri harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩ
wona kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini. Njuririe kiuria ndinona wa kunjokeria. Ni kuri maundu mamwe turahutirie uhoro wa kiruka kiremu, na tondu thiku ici ni mutwikite arutwo mataraereweka muticokagia ciuria muno. Mutigateme mwarimu arakare hinge kirathi nigetha uhoro ucio tugukinyie hau. Ndirenda riu ri tuthagathage indo cia thama. Na wona twathagathaga indo cia thama, ndona nitwacokerio ni wathofio. We read about the 5 virgins who were foolish. Kiruka giki kiremu turakihananirie. Good. Turakihananirie na airitu aria 10 akigu. Airitu aria 10 ogi na akigu. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana ni mwihariirie tuthame. Ngai wa Isiraeli. Kirato giaku nathi. Kirato giaku nathi ni hakoragwo na kindu gitagwo soul. Na riko ndina kirato giakwa haha. Ni hakoragwo na kindu gitagwo soul. Kirato kiu giaku. Na tajiragia atiriri. Soul na kirato na iguru ni kigithaka. Soul ya kirato giaku na ngothi ya kirato na iguru ni kigithaka. Kondo no mundu nginegereria kirato hau ri ingiakena muno. No reke gigikare uguo. Tajirai ni kigithaka gwikiria kingi. Na niki gitarabatara kiria kingi. Ndona mere ndiragu akiuga ni the top. Bwana asifiwe sana. Ndona Wanjiru Wanjehe akiuga ni ngothi. Niki kirutaga wira muritu. Haya ke tugithenge hau. Kirato soul ya nathi na top. So niguo twagicieta. Niki kirutaga wira gwikiria kingi. Hallelujah. Koro tiseseni ingi gatafakari ya babu. Uhoro wa kirato ni muritu. Na ni wega ni tondu ona ngirota na kirato kirugamagirira kiugo kia Ngai. Na ni kiri uhotani muingi. Kirato soul na top gutiri kindu gitabataraga kiria kingi. Haha uthikiririe muno na unyite wega. Gutiri kindu gitari githaka kuringana o kindu na wira wakio.
gutiri kindu gitari githaka kuringana o kindu na wira wakio. Bwana asifiwe sana. Nikwenda kuona andu a Ngai maroiga ati ni kiratu githaka ni suru niyo irutaga wira muingi. Wanjiru Wainaina aroiga atiriri, suru niyo irutaga wira gukira ngothi. Niguo Meredrag, most people don't look at the soul. Niguo Susan Jola aroiga ni suru tondu niwe kinyangaga tiri. Both are in need. Inyu mukiri andu ogi. Inyu muri andu ogi. Bwana asifiwe sana. Ni hari kindu ari na rithe witu twanyitithanirio nakio gitangituma tutigithanuke. Kiratu kwi mbura curu ndiri yanegena ona kwi ndoro, na kiratu gitiri kianogio niwe we na niwe onogagio ni kiratu. Bwana asifiwe sana. Gutiri kindu gitarabatara kiria kingi. Uthamaki-ini wa Ngai gubatarite toria kiratu kibataritio ni curu kana toria curu ibataritio ni kiratu. Na indo ici ni nyitanu, no ni indo igiri tofauti, ni nyitanite wega muno, no ciothe tuciitaga ritwa rimwe kiratu. Ni gwenda tunyitithanio na kiugo kia Ngai undu tutangitigana nakio kwi mbura kana kwi riua ta kiratu na curu. Ni gwenda tunyitithanio na uthamaki wa Ngai toria kiratu gitangitigana na curu. Tutigatuike agutigithukanio na uthamaki wa Ngai ni maundu maria maturigicĩirie. Mwathani Ngai witu arotuiguĩrĩra tha. Ni tukubatara kunyitithanio wega nie nawe ni tondu wa kiugo kia Ngai. Na kaba kuruĩrĩra uthamaki uyu uruĩrĩre kiugo kia Ngai, warĩrĩrie uthamaki wa Ngai, utungate Ngai uyu tondu ihinda ria ndigano ria mwiri na thakame ni rirakinya. Amba utige kurora maundu maria ureciria uhoro wa guthagathaga indo cia thama. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na ndigano irorete gukinya ya mihumu na mwiri. Ni kuri na ndigano irorete gukinya. Ni kuri na thama irorete gukinya. Uthame guku uthie kuria wirigagirira. No riri muthamire wa guku muthire wa kuria twirigagirira niguo twetere, niguo rabatarania muno tumenye ni atia na tumenye ni nako. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni aritha. Ariũ na aithe witu ni kuri na guthagathaga indo ciaku cia thama. Ndakwirire kiugo kia Ngai ni kiuge mbari ciothe, tarekei tukirore na miena yothe. Ni hari no horo wa guthagathaga indo ciaku cia thama. Tari muniko kuri
tondu thino iyurite nduma, thino iyurite waganu, thino iyurite thakame, thakame imuoyo ititwo iraria itiri-ini, na niyo turakinyanga na iratu citu na curu citu, turagera thakame iguru. Rekei twithagathage tondu ihinda ria thama ri hakuhi, ihinda ria guthama ri hakuhi. Rekei twithagathage tondu turi iguru ria mehia. Ndiũĩ kana hau nĩ ngũnyitikana wega. Turi iguru ria waganu, turi iguru ria mukayo wa thakame, turi iguru ria mbugĩrĩrio ya thĩno, ririkana nĩ kũnyitithanio tũnyitithanĩtio na muoyo wa gũtũũra nĩ Jehova Ngai. Ririkana ũguo. Bwana asifiwe sana. Thĩno tũkĩmima na tũkĩmĩthama, turamĩthama nĩ tondũ hihi mahinda nĩ makinya na nĩ makuhĩrĩria. No ũgĩ ũrĩa Ngai egũtũhe wa gũthama thĩ ndũrĩ handũ hangĩ ũngiuma, no umire kiugo-inĩ gĩake, no umire roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Tareke ngwĩre nĩ tũregete gũthama thĩ ĩno, na hau nyitwo wega tũrĩ ũrutani-inĩ, na nĩ ũrutani wĩ thĩinĩ hanini. Nĩ tũregete gũthama thĩ ĩno ariũ na ithe witũ, tondu thĩ ĩno nowe ĩranyua thakame njĩthĩ tũkanyuanĩra hamwe nayo. Thĩ ĩno nowe ĩraita thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte tũgaita thakame hamwe nayo. Nĩ tũbatiĩ gũthagathaga indo citũ cia thama. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo nowe ĩrarongoria mĩhianano. Nĩ tũbatiĩ gũthagathaga indo citũ cia thama, tondu thĩ ĩno tũrĩ ĩrarongoria mĩhianano. Thĩ ĩno tũrĩ nĩyo ĩna ũmaraya ũrĩa mũingĩ mũno, wa ihiko cia arũme kwa arũme, wa ihiko cia atumia kwa atumia. Bwana asifiwe sana. Ona ũmaraya wa arũme na athuri na anake na airĩtu. Twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno na tũnyitanĩte ũguo ta kĩratũ, tũnyitanĩte na thĩ ĩno ũguo, haha ũnyite mũno, ta kĩratũ na cũrũ, ta topu na cũrũ. Tondu wĩrĩũmba rĩa tĩri ũyũ ũthahĩte wa kũmbanĩrio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, na tĩri nĩ wathaha nĩ thakame. Ũguo tũnyitanĩte na thĩ ĩno ũguo, nĩ tũbatiĩ nĩ gũthama. Tũgũthagathaga indo citũ cia thama atĩa? Ta iguei na mũthikĩrĩrie na mũnyite wega. Nĩ harĩ mũndũ wetagwo Nikodemu thĩinĩ wa Johana 3, John the Gospel. Anyitithanĩtio na thĩ ĩno nĩ revo yake. Bwana asifiwe sana. No athiĩ kũheo ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho, agĩthiĩ kũheo ũhoro wa ũhonokio ũkamũritũhĩra, tondu ũgĩ wa kĩroho ndarĩ naguo, ũmenyo wa kĩroho ndarĩ naguo, ũtaũku wa kĩroho Nicodemus ndarĩ naguo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. John the Gospel chapter 3. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 atĩ nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra, ndakwĩra atĩrĩ oma, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Thĩ ĩno nĩ yatũciarire rĩa mbere, nĩ tũrabatara gũciarwo rĩngĩ na thakame, tũtige kwĩnyitithania na iciara rĩa mbere, tũthame iciara-inĩ rĩa mbere, tondũ mũgambo wa Mwathani ũroiga mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra atĩrĩ oma, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Nake Nikodemo akĩmũria atĩrĩ, mũndũ ahote atĩa gũciarwo mũkũrũ? Ahota atĩa gũtonya nda ya nyina hingo ya kerĩ aciarwo? Tondũ anyitithanio na thĩ ĩno ima nda ya nyina rĩa mbere, anyitithanirio na tĩri ũyũ ta kĩratũ na cũrũ. Araigua nĩ egũtigana na thĩ ĩno akarwara. Araigua no acoke nda ya nyina rĩngĩ akarwara, no ndarataũkwo. Ona nda ya nyũkwa rĩ, ona we ũthikĩrĩrie rĩ, nĩ thĩ ya mwanya. No thĩ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgeretwo matukũ mayo, na mwana ũyũ akoragwo anyitanĩte na nyina ta cũrũ na kĩratũ. No ihinda rĩa thama nĩ ruo na kĩeha na maithori, mwana gũciarwo akĩoneka nĩ mburu, nĩ ruo, nĩ thakame na maĩ, o iria cioirire Mwathani witũ harĩa mũtharaba-inĩ, maĩ na mbaru. Bwana asifiwe sana. Maĩ na thakame mbaru-inĩ, tondũ nake oka mũhuro wa riũa, ndigano yake na thĩ no nginya kũngĩoirirwo thakame na maĩ maitĩke. O thakame ĩrĩa yaitĩkaga mwana agĩciarwo, o maĩ marĩa maitĩkaga mwana agĩciarwo, ruo rũrĩa rũgĩaga ho mũndũ akiuma thĩ, ona he ngwatanĩro ya thĩ ĩtariĩ ta ya kĩratũ na cũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ mwataũkwo nĩ ũndũ. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, ndakwĩra oma, mũndũ aga gũciarwo nĩ maĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita, kana mũkuga ndinaigua, kana ndinanyita. Ũhoro ũcio nĩ wa ũtaũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũnyitithanĩtio na thĩ ĩno ta kĩratũ na cũrũ, na nĩ ihinda rĩa kũmĩthama. Twĩre thĩ ĩno nĩ ũkararĩtie ũrĩa wakũmbire, ũrĩa woigire nĩ kũgĩa. Nĩ ũkararĩtie ũrĩa woigire nĩ kũgĩa. Nĩ kũgĩa mĩtĩ ya mĩkarikaba ũkĩgĩa. Ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa gũthama. Ndiũĩ ũgwĩcirĩtie thama ya mũthemba ũrĩkũ. Ndiũĩ ũgwĩcirĩtie gũthagathaga thama ĩhana atĩa. Mimi sijui. Ndiũĩ.
no nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ihinda ritũ tũthame. No harĩa tũrĩ twaigua nĩ tũgũthama, twaririkana ngwatanĩro ya kĩratũ na cũrũ ũrĩa tũnyitanĩtio thĩ ĩno nĩguo tũtarĩ naguo tũhana, ũkaigua ruo. Menya mwana nĩgetha oime nda ya nyina nĩ kũhũrana ahũranaga, na ndoimaga ũguo, oimaga na thakame na maĩ. Nĩgetha tũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho, nĩ thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ũthamaki ũgũragwo ruo-inĩ, ona ũhonokio ũgũragwo ruo-inĩ. Rekei twĩthagathage, tũthame mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Tũthame mũthenya barigici. Tondũ ũcio rĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 12:3, we mũrũ wa mũndũ, we mũrũ wa mũndũ, zagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko. Indo ciaku cia thama thaa ici wahota gwĩciria nĩ ngari ciaku, wahota gwĩciria nĩ manyũmba maku iria mũndũ akuaga akamĩtigania. Rekei tũthame thahu-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, tũthame waganu-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, tũthame mehia-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo, tũthame ũiru-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, rũthũũro-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ihinda rĩa gũthagathaga indo citũ cia thama, tũthame na twĩtĩkĩre gũthama ariũ na arĩ a Ithe witũ. Tondũ ũcio rĩ, we mũrũ wa mũndũ, zagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko, umie indo ciaku nja mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra. Anĩrĩra ta mũrũ wa Ithe witũ Paũlũ, kwĩ hĩndĩ anyitirwo agĩikio korokoro na akĩhũrwo mũno. Anene a thigari magĩciria mamũrutĩre mũrango wa thutha. Akĩrega. Akĩmera githĩ mũtihũrire mũthenya barigici andũ makĩonagĩra. Githĩ mũtinjikirie korokoro mũthenya barigici andũ makĩonagĩra. Ona rĩu tiga ikwenda kũndutĩra mĩrango ya thutha, ti hĩndĩ corruption yambia. O mũrango-inĩ ũyũ mũngereirie rĩ, ngereriai andũ makĩonagĩra mũthenya barigici. Mamenye Ngai nĩ andigithũkania na kĩoho gĩtarĩ kĩene. Ũiru ũtarĩ kĩene Ngai nĩ andigithũkania naguo. Agĩthama korokoro. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa gũthagathaga indo citũ cia thama. Nĩkĩ gĩkĩ gĩkuohaga? Tareke twarie ũhoro wa nyũmba hanini nĩgetha tũhũthahũthie ũhoro ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ uga niĩ ndingĩenda gũthama haha, landlord wa gũkũ nĩ akiragĩrĩria mũno, arabu nĩ mwega, okaga tũgatheka, agacoka agathiĩ akariganĩrwo nĩ gwĩtia mbeca. Nĩ ihinda rĩa gũthama nginya thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ni wakati wa kuhama. Nĩ ihinda rĩa gũthama nginya cioho-inĩ iria tuohetwo thĩinĩ wacio. To kũrĩ andũ mohetwo cioho-inĩ nginya cio kombori wa nyũmba. Kaigua mũndũ agĩkwĩra njikarĩte mĩaka 30, nĩho ndereire ciana ciakwa. Uma kũu ũthiĩ ũgake gwaku. Nũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Uma toka huko uende. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩa gũthama. Na ndĩrenda gũkuonia maũndũ marĩa tũgũthama thĩinĩ wamo. Marĩa tũnyitithanĩtio namo ũguo ta kĩratũ na cũrũ. Na tũnyitithanĩtio namo nĩ thĩ ĩno. Tondũ nĩ itũ, thĩ nĩ itũ. Ithuĩ ona tumĩtio tĩri-inĩ ũyũ.
nikio wonaga mundu igua ni egukua karwara urami mothi kuna ni kwa nyuroima no ni ihinda inene tareke tuthome thiini wa Atomo 16 muraini wa 36 na guko turwage no tuingia andu a Ngai nake munene wa korokoro. Atomo 16 Act chapter number 16 verse 36 nake munene wa korokoro akira Paulo uhoro ucio akiuga atiri asiri ni marekania moiga ati murekwo muthie tondu wa uguo riu umai muthie no horo. Nowe Paulo akimera atiri he muratuhurire tugikionagwo ni andu othe hatari itwiro turatuireirwo Bwana asifiwe sana na tukiria Roma na ningi muratuikia korokoro-ini githi riu mugukienda guturutithia na hitho asa mutingetwika uguo ni kaba moke ario maturute korokoro-ini githi mutiratwikire uru andu makionagira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguanu. Ati nake munene wa korokoro akira Petro uhoro ucio akiuga atiri asiri ni marekania moiga ati murekwo muthie tondu wa uguo riu mai muthie no horo tutikurekio o uguo tukurekio muthenya farisi thinwe menye turi ohore ni mwathani witu Jesu Kristo turi athambie na turi atherie ni thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. No Petro akimera ha muratuhurire tugikionagwo ni andu othe hatari twirwo na rimwe tutwireirwo ni ihinda ria guthama na ni ihinda ria kuohorwo ariu na ari aithe witu. Maundu maria ndirenda tuthame thiini wamo undu wa mbere ni guoya wa kwaria kiugo kia Ngai. Andika hau undu wa mbere ni guoya wa kwaria kiugo kia Ngai. Reke ijoke ndimwire undu ungi urarwo naguo riera-ini tutikuhunjia na baithikiri nigetha tukenie andu. Ngai ohorere andu ake indo utonga munene. Inyui tiurathimirwo maconete hau ucoke ugie ati gwako kanyumba kanini ka maduramu kiaga ka mabati ni ndarega nimekataa. Kioho gia thina giki gitunyitithanitie ta kiratu na curu ni tukwiyohora. Kioho kia maundu maitu kufail ni tukwiyohora. Kioho kia ihiko kufail ni tukwiyohora. Kioho ya gauka nyumba itararika ni tukwiyohora. Hari kioho kingi gwenda wiyohore. Kioho gia kuguoyohio ni miario. Ndukanaguoyohio ni miario wi mundu wa Ngai. Wiyohore uthame kioho-ini kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndi kuri maundu turabatara kwiyohora thiini wamo tuthame thiini wamo na tumarege tuthange indo cia thama muthenya farigisi. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni aritha aria mehariirie guthama matikiuge amen na turabanga indo cia thama tari muniko kuri
githe tutire maruta-inĩ ma first fruit, githe tutire mwaka-inĩ wa maciaro ma mbere, na tũrĩkagĩrĩria mahoya ma mbere ma mweri wa kerĩ. Ai, tũtigũikara handũ hamwe tumekata. Nĩtwarega na ũndũ ũyũ ndĩna ruo naguo. Ithuĩ ti ithuĩ tũgũtũũra tũtungataga na mathĩna, inyuĩ ti inyuĩ mũgũtũũra mũtungataga na mathĩna. Nĩ tũgũthama kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa maruo na mathĩna. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ciana cianyu tocio ikurwara ma depression, ciana cianyu tocio ciathĩrĩirio rĩu wa ndawa cia kũrebia, ciana cianyu ciũragĩtwo spiritually. Nĩ ndarega, nĩ tũgũthama ikuũ-inĩ ici cia kĩroho, nĩ tũgũthama nginya na harĩ physical death. Hallelujah. Ĩnĩ mũkuga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgũthama, nĩ tũgũthagataga indo citũ cia thama ta he munĩko. Thama ũtigane na cioho ciothe cia Saitani. Thama ũtigane na mĩrigo yothe ya daimono. No thame mũthenya barigici andũ magĩkwĩonagĩra. Nĩwe ndĩrarĩria we mũrũ wa mũndũ, nĩwe ndĩrarĩria we mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ, nĩwe ndĩrarĩria we ithana ũrĩa wĩra wa Jehova. Thagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko. Ume mehia-inĩ, ume waganu-inĩ, ume thĩna-inĩ, na ume cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, na tume ikuũ-inĩ cia mĩtino ya barabara. Tondũ kĩruka kĩrĩa tũtũranĩtie nakĩo nĩ kĩruka kĩremu, kĩrogete bara ikarogeka, kĩrogete macukuru makarogeka. Ndahũrĩrwo thimũ nderwo Juja ciana nĩ iraiywo mũno. Rekei tũrega na rũciaro rwitũ. Njĩrire mũndũ ũngĩ ona ta ndamwĩra ũru, na ona ta itanaria. Anjĩra ndinamenya kana nĩ kũrathai kana nĩ kwaria, no nĩ waria. Ndamwĩra tarekei ndĩmwĩre, tarekei ngwĩre. Nona ciana icio ciaku cia tũhĩĩ twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ, ndamathia itirĩ na thoni, cirĩmagĩraga wĩ hau. Ngũkĩte kũgĩra mũirĩtu ũyũ nĩ mwega wa igongona, wonereirio mũcinga, no cio nĩ ũrathi. Kĩndĩwĩte ũrathi nĩgetha mũtaũkwo mũmenye harĩa tũrĩ. Nona ciana ici ciaku cia tũhĩĩ, higo ciacio nĩ nyendie na nyendetie milioni 50, nĩ ũroya milioni 20 kana ngũrathe. Andũ meyendie na menine. Ariũ na arĩ ithe witũ twĩ matukũ-inĩ ma mũthia, arahũkai, nĩ ihinda rĩa gũthama. Atumia na athuri arĩa maringagĩrĩria airĩtu ao makahike, atĩ nĩkĩo ũreka gũkũ rĩu, ndũthiĩ ũkahike na kũu. Menyerera. Mwana waku ndakagĩrwo riko-inĩ nĩ arutia magongona. No ũyũ nĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ thĩno ya Ngai. Tũrĩa waririo nĩ Jona gũkĩrwo nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ mũndũ gwĩtwo Nahumu, atĩ ũyũ nĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai
witũ nĩ arĩ tha. Ũrĩciaraga kana wakarera mĩeri 3 kerwo kana gaka nĩ tũrendirie rĩrĩ mani mako. Hallelujah. Ũigue na ũnjigue na ũnyite. Ngai nĩ aigue tha. Tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kĩruka kĩremu. Nĩ ihinda rĩa gũthama. Nĩ ihinda rĩa gũthama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũthuri waku akĩrĩgĩragwo wĩ hau. Ona maũndũ macio makĩrĩku. Teretirwo nĩ Fred yake. Tondũ Fred yaku nĩ wakĩruka kĩremu. Tena ndanacoka. Aramwĩtire ũrĩa mamwĩtaga mathiĩ wĩra. Si wewe ndio ulikuja ukaita baba yangu. Tondũ tũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu. Nĩ ihinda rĩa gũthama ariũ na ithe witũ. Kana ũkagĩrwo hau ũkerwo mũthuri ũyũ waku rĩ, hena mũndũ abataranĩtie akahe higo. Tora boro tare ya higo nĩ ĩrarĩkire. Ngai ũkĩrai. Andũ meyendetie na mekwendia arĩa angĩ nginya menine. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Na nĩ ngũwaria. Ona ingĩkĩaga gũkĩwaria rĩ, njikare onaguo ũrandeithia nakĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai mũigue. Na mũnyite. Na ũthikĩrĩrie wega mũtumia ũyũ. Mũthuri mwanake mũirĩtu. Ona mwana mũnyinyi. Tiganai na icera. Rĩa andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩo mekũhũthĩrwo kwendia matũ maku na maitho maku. Na ngoro yaku na higo ciaku. Andũ acio matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ acio. Katarĩ andũ akĩruka gĩkĩ kĩremu. Githĩ matiarĩirio andũ a Korinitho. Akorintho wa mbere 6. Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Rĩu matigũthigana ngari yaku. Ngari itirĩ na mbeca. Matigũthigana mũgũnda waku. Ariũ na arĩithe witũ na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Megũthigana higo ciaku. Megũthigana mwĩrĩ waku. Megũthigana rũrĩmĩ rũu rwaku. Andũ a matetĩkĩtie ona atĩa. Thama harĩ andũ a matetĩkĩtie. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia. Na kiugo kĩa Ngai rekei gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Akorinitho wa mbere 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkwenda kũigua ũndũ ũngĩ? Kana twambe tũkinyie hau? Atumia mũgũtunywo ciana mũkĩongithia. Tondũ thĩ nĩ ĩrorire. Mũgũtunywo rũciaro rwanyu rwĩ nyondo-inĩ.
Mũgũtunywo rũciaro rwanyu rwĩ nyondo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 11 twathome no verse 1. Rĩu rĩ, mũndũ wanyu agĩa na ũndũ na mũndũ ũngĩ wanyu, githĩ nĩ gweta etaga na gũthiĩ gũcira nake mbere ya andũ arĩa matarĩ athingu, na ti mbere ya andũ arĩa aamũre. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na inyuĩ ũmwe rĩ, nĩ ũguo mwatariĩ. Na inyuĩ amwe rĩ, nĩ ũguo mwatariĩ. No nĩ gũthambio mwathambirio. Kwamũrwo nĩ mwamũrirwo mũtuĩke atheru. Nĩ gũtuo mwatuirwo athingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo, ona nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, rekei tũtige kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Kĩruka kĩremu, rekei tũthame. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũthame, tũthagathage indo citũ cia thama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ tofauti ya gũciara mwana ũmũneane, na nĩ harĩ tofauti ya gũtunywo mwana. Ngai ũroiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Ngai ũrotwarana na athuri aya na atumia, ũromaiyũrĩrĩria na wega waku, ũrotũma mahote gũthama maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ. Oi oi Ngai mũigua tha, Ngai tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũũre kuo. TV ĩno nĩ ĩkũhora. Akorintho wa kerĩ 6:14. Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Tigai kwĩyohania na andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu. Tigai kwĩyohania na andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Rũciũ kwa hihinye batoni ĩno nĩ ĩkũhora kĩrĩa tawa maya. Ihiga rĩu nĩ gũthira rĩrathira. Bwana asifiwe sana. Akorintho wa kerĩ 6:14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ ũcio rĩ, we mũrũ wa mũndũ, thagathaga indo ciaku cia thama. Mũrũ wa mũndũ, nĩ gwathwo ũrathwo, nĩ kwĩrwo ũrerwo, nĩ kũrutwo ũrarutwo, nĩ gũthomithio ũrathomithio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Atĩ tigaga kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie. Akorintho wa kerĩ 6:14.
andika handu ndukae kuriganirwo. Tigagai kwiohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Ndenda gũtarĩria hanini ũhoro wa icoki. Ũhoro ũcio ũrĩ o hau. Icoki mũndũ ekĩragwo nĩ kĩhumo gĩake. Na icoki mũndũ ohagwo nĩ andũ a nyũmba yake. Na nĩho hoimaga thimo cia Mũgĩkũyũ nyingĩ mũno atĩ nyũmba na rika itiumanagwo. Ndika nĩ ũkorete thimo icio. Mũndũ nĩ wa nyũmba na rika rĩake na kanitha. Nyũmba na rika itiumanagwo. Ũrakĩrwo atĩrĩ ona angĩkorwo nĩ wa nyũmba yaku tiga gũikara ta mwĩkĩrĩtwo icoki rĩmwe ona wa nyũmba yaku. Tiga kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ kaĩ ũthingu ũngĩkĩigua na atĩa na waganu? Kana ũtheri na nduma ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo nĩ Amosi. Bwana asifiwe sana. No akĩarĩtie na fashion ingĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Ona arĩa marĩ aitũ makorwo nĩ akĩruka kĩremu. Nĩ arĩa matuohaga macoki. Tũtigane nao. Tũthame mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra. Na hau nĩho ngwenda gũkwĩra ũguo. Mũndũ gwĩtwo Isaka erire mũndũ gwĩtwo Esau. Rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki. Rĩu wekĩrirwo ngingo nĩ mũrũ wa nyũkwa. Nĩũkeohora. Tondũ Jakubu nĩ ta icoki ekĩrire mũndũ gwĩtwo Esau. Tondũ nĩ mũrũ wa ithe. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira. Uge wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira. Tigai kwĩohania na andũ akĩruka gĩkĩ kĩremu tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana andũ a Mwathani. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa Ezekiel 12 laini ya 3. Tondũ ũcio we mũrũ wa mũndũ, thagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko. Umia indo ciaku nja mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra na maitho mao. Nawe ũgĩthame ume gwaku ũthiĩ kũndũ kũngĩ o magĩkwĩonagĩra. No gũkorwo hihi nĩ mageciria ona harĩa marĩ akĩruka kĩremu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndakwĩra ndũrabatarania gũkorwo na guoya. Ndũgakorwo na roho wa guoya ũgĩthagathaga. Gũthama ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ũgĩthagathaga kuma waganu-inĩ uma mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Magĩkwĩonagĩra na maitho mao. Ũmere niĩ mũranjĩtĩte tũthiĩ ũgo-inĩ no ndigũthiĩ ũgo-inĩ. Baba witũ nĩ mũndũ mũgo. Ndigwĩkĩrwo icoki rĩrĩ rĩa mũndũ mũgo. Tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Tiga uma icoki-inĩ rĩu. Thama mũthenya barigici ũthagathaga indo ciaku cia thama. No gũthama ta he munĩko magĩkwĩonagĩra. Na marakwĩonera na maitho matekĩrĩte macicio. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha tũgĩtua matua ma gũthama. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ waigua nĩ ũgũthama thĩinĩ waguo? Toimbũra no tigane na roho wa maheni. Nĩ ũndũ ũrĩkũ waigua nĩ ũgũthama thĩinĩ waguo? Ndũthame roho-inĩ wa gũita thakame, kũruta mahu,
Kĩambĩrĩria 27:39. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Isaka ithe agĩcokia akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, we kũndũ kũrĩa ũtũũraga rĩ, nĩ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ũnoru wa thĩ. Ona ũtũũrage kũndũ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na irera rĩrĩa riumaga igũrũ. Laini ya 40, Kĩambĩrĩria 27:40. Naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũũragia, na nĩ ũgatungatĩra mũrũ wa nyũkwa. Nĩ gũgakinya atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa, haleluya, nĩ ũkeruta mũtĩ wake wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũũte. Taigua kiugo kĩ haha, laini ya 40. Atĩ naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũũragia, na nĩ ũgatungatĩra mũrũ wa nyũkwa. Na nĩ gũgakinya atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa, nĩ ũkeruta mũtĩ wake wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũũte. Rĩu nĩrĩo icoki. Kuga icoki rĩu wĩkĩrĩtwo nĩ mũrũ wa thoguo, mwarĩ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arogũteithia mũno. Ũhote kũruta mũtĩ ũcio wa ngingo wekĩrirwo nĩ mũrũ wa thoguo. Ũtige kwĩyohania tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nake. Mũndũ ũcio mũndũ mũgore yohania nake tarĩ mũrũ wa thoguo. Na maandĩko no marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ mũrũ wa nyũkwa cono, mwarĩ wa nyũkwa cono, kana mũrataguo, kana mũtumia waku, kana ũ, angĩkwĩra mũthiĩ mũkahoe ngai cia kũngĩ-rĩ, ndũkanetĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gwĩkĩrwo icoki rĩa ũhoi wa mĩhianano ta mũndũ mũciaranĩirwo nake agũkontrolage meciria maku. Ndũgetĩkĩre. Ndũgetĩkĩre. Nĩ gũcokerithia maathani 13. Okorwo ndirahĩtia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. No kĩono mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio rĩ, umbũra uge niĩ ndĩrohithanĩtio na icoki rĩago na aragũri, nĩ ndathama thĩinĩ warĩo. Nĩ ndĩrohithanĩtio na icoki rĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ ndathama thĩinĩ warĩo. Nĩ ndoima thĩinĩ warĩo biũ. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndoima thĩinĩ warĩo biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai amũrathime. Atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa cono, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana mũtumia waku ũrĩa wendete mũno, ona kana mũrataguo ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake, angĩkũhenereria na hitho akwĩre atĩrĩ nĩ tũthiĩ tũgatungatĩre ngai ingĩ tũcihoe, o iria ũtamenyete ũhoro wacio, we mwene kana mathoguo. Sikubali. Nasikia? Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na Ngai witũ
ni atuhotanire. Haleluya. Ni mukwenda tuingire laini ya kana. Laini ino ya kana ni ngwendaga tumicirie na njira ingi, na ni ngwendaga ndimitaririe oguo ndatariria laini ino ya keri na ya gatatu, na ndikwendaga kuhutiriria ndarikia na laini imwe ngarikia nayo, tondu o laini iri na references ciayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko macio nĩ marapostwo nĩ producer. Ngai amũrathime. Ndĩrenda rĩrĩ ũnjĩre maitho maku monaga kĩ ũthamaki-inĩ wa thĩ na ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ũnjĩre matũ maku maiguaga kĩ ũthamaki-inĩ wa thĩ na ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ari na ithe witũ, ta wĩcirie ũhoro wa munĩko ũyũ ũraheo ũhoro waguo. Nĩ ũwonete, nĩ ũiguĩte, nĩ wonete mbugĩrĩria ĩno, nĩ ũiguĩte mbugĩrĩria ĩno. Ngai arotũteithia. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre atĩrĩrĩ atige thoni. Thoni nĩcio irĩaga andũ makaga kuma mawaganu-inĩ matigatige arata ao kuo. Atĩ rĩu mekuga atĩa maigua nĩ ndĩrahonokire? Urerwo thiĩ magĩkwĩonagĩra arata ciaku. Ũthiĩ mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra no kĩmainagĩra rwĩmbo Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũmeka Ngai, Jesu thakame akuitheragia mehia akũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩao. Ũine rĩu mũthenya barigici andũ magĩkwĩonagĩra ũtegwĩtigĩra. Gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa kĩruka gĩkĩ kĩremu wa mehia ũthame biũ tangĩaho tire kwĩruta niĩ kana ndu to nĩ mũrata warĩ wakwa nĩ tũgũ. Haleluya. Niĩ rĩ Ngai witũ nĩ atwendete mũno, na Ngai witũ nĩ akwendete mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ waigua mũgambo ũyũ. He kiugo kĩaririo nĩ Jesu Kristo akĩarĩria arutwo ake, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa mũrona na maũndũ marĩa mũreka na maũndũ marĩa mũraigua marĩtio nĩ anabii mbere yanyu. Matiamonire, matiamaiguire, no nĩ mamaririe. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ arutwo a Mwathani. Onani no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũrĩ arathime atirĩrĩri bũrũri, tondũ ũhoro ũrĩa mũraheo rĩ, ũhoro ũrĩa mũrerwo rĩ, nĩ mũraũigua, nĩ mũraũnyita na nĩ mũraũtaũkwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Waigua ũhoro ũyũ rĩ, nĩ ũraũmenya, na nĩguo warĩtio
nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo 3 atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũandĩki. Ũhoro ũyũ wĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gakwa ũmũthĩ, menya wĩna kĩguni ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku angĩkorwo nĩ ũraũigua. Wĩna kĩguni mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũandĩki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio naguo ndamũhe wĩ thĩinĩ wa Luka 10 kwambĩrĩria 23, atĩ nake akĩhũgũrĩra arutwo ake akĩmera atĩrĩ, hatarĩ mugio gũkena-rĩ nĩ maitho marĩa monaga maũndũ marĩa inyuĩ muonaga. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ anabii ona athamaki aingĩ nĩ mendaga kuona maũndũ marĩa inyuĩ muonaga na matiamonire, magakĩenda kũigua maũndũ marĩa mũiguaga na matiamaiguire. Nĩ ngũgũcokerera ĩyo Luka 10 kwambĩrĩria 23 na ũthikĩrĩrie wega nĩgetha tũcoke tũrĩkie na reference ya mũico. Nake akĩhũgũrĩra arutwo ake, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, akĩhũgũrĩra arutwo ake akĩmera inyuĩ, akĩmera atĩrĩ, hatarĩ mugio gũkena-rĩ nĩ maitho marĩa monaga maũndũ marĩa inyuĩ muonaga. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ anabii ona athamaki aingĩ nĩ mendaga kuona maũndũ marĩa inyuĩ muonaga na matiamonire, magakĩenda kũigua maũndũ marĩa mũiguaga na matiamaiguire. Ũguo no taguo ndamwĩra na inyuĩ gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ atirĩrĩri bũrũri. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. Mũraheo ũhoro ithaa rĩrĩ na rũciũ kĩroko no mũkaheo. Jesu amerire hatarĩ mugio, na niĩ njuge hatarĩ gũthimĩrwo, hatarĩ kuorotwo. Ũyũ nĩ wendo mũnene wa Ngai. Ũyũ nĩ wendo mũnene wa Jesu mũrĩithi. Ũyũ nĩ wendo mũnene wa Ngai ũrĩa ũrĩ hoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Scripture icio ciothe nĩ tũgũciandĩka handũ nĩgetha tũkamũikĩria mũgathoma. Ona ĩkĩ highlight ũkandĩka ona haha woro-inĩ. Na Lucy nĩ atwandĩkagĩra na Gĩthũngũ. Lucy kaĩ gwathiire atĩa? Wĩha? Wĩcia nĩ wĩra waingĩhire. No ti ũrĩ gũkĩandĩkĩrwo na Gĩthũngũ. Na kũrĩ ũguo atwandĩkagĩra na Gĩthweri. Tigai kũgwa, rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra. Rĩu ici no atwandĩkagĩra na Gĩthweri. Twandĩkagĩrei Gĩthweri, Gĩthũngũ, Gĩkũyũ. Gũkũ studio tũkamwandĩkĩra na Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo ndĩrahũthĩra, nĩkĩo ndĩrenda mũkandĩkĩrwo nakĩo. No haha no mwandĩke na Gĩthweri, no mwandĩke na Gĩthũngũ, na wahota gũshare mũno ũgashare. Ndũkũrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai amũrathime nĩ tondũ tu wa gũthikĩrĩria.
nĩ tondũ tu wa kũnjĩrorera ngĩaria mũgambo wa Ngai, ngĩaria kiugo kĩa Ngai. Ngai aromũiguĩrĩra tha, na Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Mũririkane mũthenya wa Kiumia twĩna mahoya, nĩ tondũ wa kũregana na kĩruka gĩkĩ kĩremu ũrĩa gĩkĩte setting ya mĩtino. Na tũrũgame mwanya-inĩ tũharaganie magongona maya mothe, na Ngai atũteithie. Naguo mweri 6 nĩguo tũgakorwo tũgĩtũngana Monday prayers, na tũgatũngana tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa maciaro ma mbere. Ngai nĩ atũteithie. Ngai aromũrathima, na Ngai aromũhe hinya, na Ngai aromũtoranĩria. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rũciũ tũkaria ũhoro wa raini ĩno ya kaigana. Twaria raini ya kaigana. Oi. Ya 3. Raini ĩno ya 4 nĩ tũkaria rũciũ, Ngai atwĩtĩkĩria. Nayo tũigue references ciayo. To nĩ nyingĩ, ndĩrakwĩrire nĩ nyingĩ mũno haha itingĩthira. Na ngwĩciria nĩ mwetĩkia. Kei tũhoe. Na ũngĩkorwo wĩna sadaka yaku ũrute. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria ũtugi wa Ngai. Maũndũ marĩa twathoma nĩ maku, wĩtĩithie namo. Wĩgocithie namo. Reke tũgũtĩithie namo na tũkũgocithie namo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Reke tũhũrĩrwo rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ: mbara nene ndĩ rũgendo-inĩ, nĩngwĩhokete Ngai wakwa. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu rũkorwo rwĩ rwa kuma kahora kahora kahora. Rũciũ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Tuonane rũciinĩ. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana. Mũthenya wakwa wa
ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma. Wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Theri wa andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ. Marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio. Magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake goca na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ. Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.